O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gwĩcũrania thutha wa Munyi 11 gũkua na njĩra ya kĩriga, na Munyi ĩngĩ nĩ yũragĩtwo. Munyi ĩyo ya njamba ĩkorirwo yũragĩtwo runyanjaraini rwa nyamu cia githaka rwa Nakuru thutha wa kũrathwo na mũcinga na hĩa ciayo igĩrĩ cikamunywo. Kuuragwo kwa Munyi ĩyo ya njamba ĩrĩa ĩrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 gũkinyĩtie 12 Munyi iria cikuĩte bũrũri-inĩ Kahindaini ka mweri ũmwe. Munyi ingĩ 11 iria ciĩrĩga gũthamĩrio runyanjaraini rwa nyamu cia githaka rwa Tsavo East nĩ cirakuire kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwĩrĩkana kũnyua maĩ marĩa marerikana gũcithũkĩra na gũcũngĩrĩria ikuũ icio. Maabitha atandatũ a rũhonge rwa nyamu cia githaka KWS aria marerikana kũgonderera wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia Munyi icio nĩ marũgamĩtio wĩra o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. As an advisor, macio magĩthiaga na mbere, minista wa ugendi na nyamu cia githaka najib Balala nĩ acungite muhera kuumana na miario yake muthenya wa ira ĩrĩa aroonekire kurakaria a Kenya aingĩ. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, Balala augĩte marakara nĩmo maratũmire atũhũke miario ĩyo, akiuga ndũmĩrĩri yake irerekeirio arĩa marenda atige wĩra kũrũmĩrĩra ikuũ cia Munyi icio 11. It's only Uhuru Kenyatta who has appointed me. So they can go to hell. I can tell them that. Yeah? So I don't want to comment about rhinos now, but I can tell them to go to hell. First of all, I regret that I did that outburst. And I apologize for that. Balala atĩtĩrithĩtie atĩ andũ arĩa magondereire wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia Munyi icio nĩo maratũma akuithio mũrigo ũtarĩ wake. As well as I'm angry of what I feel I'm being let down by my system that did not act quickly to stop the death of 10 rhinos. Agĩcakaya ikuũ cia Munyi icio, Balala augĩte mĩtaratara ya mwanya nĩ ekuirwo nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũcio ndũneyumĩria rĩngĩ. Maina wa Wairegi, Inoro TV.